Cukuru-inĩ wa mũthingi wa Kambĩro wa ndini ya Mbiri gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩkuo ũrigiti ũtarĩ marĩhi ũtabanĩtio. Mũingĩ ũgĩte na mweke wa gũthũrimwo mĩĩrĩ yao nĩ arigitani matiganĩte hamwe na maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Nĩmetwo nĩ gũthiĩ nginya Gĩkuyu nĩ ũndũ wa maitho makwa na tiĩndĩkaga atambĩrĩria gũthondekithia ambĩrĩria gũthondekithia o kuma tene hĩndĩ ndarwarire kũgũrũ gũkũ niĩ ndiciarĩtwo ũũ gũkũ kwarwarire nĩ ũndũ wa kwaga mbia cia gũthondeka. Arĩa twaranĩirie nao nĩ matarĩirie ũrĩa matakoretwo na ũhoti wa gũthiĩ mathibitarĩ-inĩ nĩ wagi wa mbeca, makiuga ũyũ nĩ mweke mwega. Macicio ta maya njĩkĩrĩte hĩndĩ rĩrĩa rĩa mbere ndathiĩte ngathondekwo Mũrang'a ndendeirio 3,800 na rĩu ũmũthĩ ndaheo tũhũ, koguo nĩ ndĩrakena na ngaigua tu onjokeirie Ngai ngatho tondũ mbeca icio ingĩahũthĩra gũthiĩ kũgũra macicio ngũcihũthĩra na ũndũ ũngĩ. Ndakona thĩna mũno wa gũthoma na nĩ ndaigua ndakena mũno nĩ kũheo macicio ma gũthoma na kũheo ndawa. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩkinyanĩrio nĩ seneta wa Mũrang'a Irũngũ Kang'ata ũrĩa ũcakaĩte wagi wa ndawa thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ya Mũrang'a, akĩũria thirikari ya kaunti na mbunge ya Mũrang'a gũtigĩrĩra nĩ marũmbũiya thibitarĩ cia mũingĩ. Gũtirĩ mũndũ agũkorwo akĩaga gũthiĩ thibitarĩ akĩremwo kũgũra ndawa akĩremwo kũgũra macicio. Twagĩrĩire tũkorwo na first world class health services. Nĩ njũĩ nĩ possible na mbeca iria thaa ici ciroka kaunti-inĩ ĩno itũ nĩ enough kũrĩha mandagĩtarĩ wega, kũgũra ndawa njega na kũ-ensure nĩ twaka thibitarĩ nyingĩ mũno. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩro Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.